though again choices nĩ ciaingĩhire mũno nĩ kwĩ hĩndĩ gũtarĩ mũtumba hĩndĩ gũtarĩ nguo ingĩ tiga ya gũtumithi kana ya nduka. Yes, and I think that is the reason why we had very few garments. No, matonyo namo matiakĩrĩra ithi hĩndĩ ĩyo. I don't remember tũkĩrerwo kĩhĩ kĩarĩ nginya na 4 cia gwĩka atĩa uko kai wĩkarani kai handũ ũrokaga ti 4. Yes, who are you? Ona kosire wagũrairwo wathiĩ kũrĩa hau nĩ wanjanagia na waĩ wĩkĩ because they were expensive. Gũtiarĩ atĩ nguo cia kwarwo. Aca. Nguo ciendagio nduka. Nguo nĩ nduka. Yes. Kana ũthi gwa bundi ũigĩrĩrwo rũrigi. Yes. Ũtumĩrwo nguo. Na arĩa makũrĩkanĩte kũnari nĩ arĩa waiguaga makiuga atĩrĩrĩ ciana ciake agũragĩra nguo kwa mũhĩndĩ. Ready made. Match and mix. And for some reason clothes back then were very good quality. No, very good quality. Lunyatha rũrĩa twathomana naruo rĩ, it was somewhere kĩana Ndarwa yakĩrĩ. Kĩnyatha kĩu nĩ gĩathiaga mĩaka na mĩaka. Yes. Na kĩrĩo caba. Yes. Gwĩ kĩandarũa kĩho gĩathikaga an entire generation nĩkĩo gĩacuragia. Everything was, you know, good quality. Na tondu wa hĩndĩ ĩyo mũndũ kũgũrwo kĩndũ kĩerũ was very rare, unless in very inevitable situations. Ta rĩu kwĩna thigũkũ and largely rĩ aciari nĩ makorora kĩndũ gĩtagwo makamenya kwĩna expectation. Yes. And sometimes nĩ mwahakanagio Christmas nyari mũrĩ anana rĩ they cluster you. Eto mutinga kĩgũrĩirwo nguo inyuothe hamwe. Where does that money come from? Ni ũndũ wa wagi. Unless your father is a highway robber. Kana nĩendetie kahũa getagwo atĩa karĩa kendagio ganda. Nĩtwetwo karĩa hakana nĩwe ithaithe. Nĩga chef kumbe kaga getagwo atĩa? Chef, I don't remember. Kau. Itũngũrwo nĩ mainamba banangĩrigwo nĩku. Hĩndĩ ĩyo rĩ wakora rĩu mwaka ũyũ nĩ eri marabangwo. Yes. So it was like an electioneering period. You would wait 4 years. Wagũrĩrwo kĩndũ kĩerũ. Yes. Nĩ ũgweterera kĩmera kĩngĩ kĩa mĩaka hau. Nĩ ũgweterera aya angĩ nao mambe maathane. Mũthi on rotational basis. Na rĩmwe nĩ wakora a bad year. Ugatĩrĩrio. Ukamenya yumena nĩyo kaigana. Mukamenya saiko ya gĩthurano nĩ yacenjia. Andũ karenda agarũrũka. Yes. And sometimes you would wait. Na ũkinyĩrĩrwo. Rĩmwe ũkagimara. Totena naguo andũ nĩ maĩ ya ciana. Kora nĩ anana. Mũgwanja tandatũ. Yes. Tarĩu andũ amwe nĩ mangĩendire mũno me ciana. Yes. Marũgamĩrĩre ũhiki. No rĩu family ĩkaremwo gwĩkinyĩria nginya mbia cia gũthimithia gathuti. Yes, na andũ tene matiarĩ ũtano ũcio mũingĩ. Makuga marũgame na mwana ũcio. Mwaremwo nĩ mwere. Nĩ mweremwo. Rĩu we wathia ũkamenya mũngĩrĩ harĩa macoda-inĩ Ngai. Kĩrĩ haĩ table. Ngai nĩ magaikire kiao nĩ kũreherwo Ngai. Maraheo nginya irio ciĩna nyama na gĩciko. Ithuĩ tũrarĩa rũkekirwo rwa white. O maraheo ya thĩinĩ. Wakiuga thĩna nĩ mũru. Haithuru. Ũkona kazini yaku mama. Chapaci ciarenga. Ukamenya mawari list-inĩ nĩ werĩtwo no ũrũgamĩrĩre. Ukamenya ũgĩthiĩkĩtwo kiraũndi-inĩ Chapaci. Rĩu mwena gũkũ werũ-inĩ na andũ arĩa angĩ. Mwĩthuraku-inĩ. Mũikarĩire nyeki. Reke ihĩĩ ciarakara igakundĩka nyeki. Nĩgetha mũgũe ũtukũ. Na nĩ makena mũno kũngĩgwa mũndũ in authority ta cibũ. Akiuga haithuru.
Yes. Ukugakinya in one of those rare occasions. Uriwa Musa Attenborough one at Akiga. This is one of the rarest spectacles on earth, only seen once in 50 years. No, what we can when you go to go from top to bottom because you're about to be given ambassadorial roles. Hey, adugathie family anyu ege ndo yonekana ina haki ina hakiri na ndire metu. That's an ambassadorial role. Nitine gutiari ati muthie na nyukwa ati tonu wathi kugurirwo ati mutwarane uragio ati unataka hii kala mai urorio wewe ndwe athi kwiyura moria baba you want this one or this one. No, you can't take both. Chague moja. The shoe mesema ni ya white. You nataka ya beige ama ya cream. Cream one. A trench coat. We never had that kind of democracy. Hapana. Democracy ya mwaitu yoke kurani na ya fururi. Ole fururi wari muhatike ki democracy. Rogu na ihoto cia andu kiumbe nginya ciana. Ciari hatike. Ole igwa ikundi gweta no ne munene maugaga megutuma representatives mutigo thienyu othe. You were represented. And sometimes when I worry okamuthoni. Oka. Unado kwerwo niki. Ukathimwo akamuti kuguru. Kamurango ya irato tiga musene. Kamutike wakarenga akaiga hau. Oka. Authimari urai huna kangi. Kau kaunane ndo mere akanyithanirio ki mbere at presentation. Wo kongere ena kindu to budgetary estimate you hire. Kana javine. Yes. They will not carry you. Uthio aje kwa na ndwenda keu. We wetere ona ndukerwo ni kuona ukona athi aumagara agioka ona ni okana itonyo rieru. Ona ithio turaiona igofika haka tutie democracy. De mutha witu aguriro kiratu ni muthe. Okay, die kiumite ku. Aitha ni athungu mathakaga play. Mutha rero yegele kia Osimani. Kia Osimani. Kwenda yegele kia Osimani tiya ciana. Tu ya mutha ni ahani ya GSU o mwaka. There was no choice. Kare kafuja. Yara karamu no getu afande. Not that those people are bad. Not against expecting kira takiru. Hey, ani ro yo Jesse tene. Kamia kako igira Jesse ranyire. No one would consult you. No. Athia thoko. Kiria mbeca ciake irakinyira. Tikiria we orenda. Asha. Yes. No, what you wanted was not an issue. Yes. Na nguo ciaguragwo ciina prospectus. Yes. Ati no raihe. Yes. Ni ugukura. Yes. Uguo gikaheo room. Ni nguo ciaciagwo na road reserve. For expansion. Road reserve, railway reserve, na riparia. Wala hairo le shati. Gifungo giki gia thi biu no inamereire. Ile shati raya we. Yes. Guthori. Wo hamoci firi. Nita kindu gikunja ya igio cuba. Johero hana a point. Bagire etagwo a point. Ore wagucagia haha iguru.
You look like a scarecrow. Dorato kwaja nero wasada kire. Wathi thinari. No tidroke ogwe thiini wa kirato. Baba, you want this one or which one? Mom, uchukulue gani? Ataki hiyo. You should never have had that. On mweke osyo umeko. Actually wathi yako gororo kindu. Kugiageire coincidental thing. Tani urathie kurigitwo kana wacoka kiriniki. Na gutiari option ya ati kindu ni gioka ni wagurirwo kiratu kana nguo ti ni yoka yanyiha kana yaneneha ati icokio kwa mwendia. Actually ngiarehire munu ari those resources would be devolved to a younger brother. Yes, iko mundu and you do nothing. Othie kwa aipoa. Utetera kihoto giaku. Na we umenye ni wamba wagararwo. Kuringana na uria raini yathondeketwo. Ona ni wono you are an ungrateful citizen. Your rights are taken away. Yes. Kenda na mote fa. Ndo turaigwo rugongo. Kio turamabangira rugongo edition. Moke turia story ici tondu andu ingi we want somewhere we can vent our rugongoness. As of the 30th of November. No reiginye ihoto imwe ciagararirwo. Yes. Cio nini witu.